Nĩ ngatho mwena wa studio noguo watarĩria gũkũ hũrĩte kambĩ-inĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru na ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩaria na mũingĩ tũigue kana hihi nĩ ũtaũkĩirwo nĩ ndeto ĩgiĩ thama ya kuma NHIF kũingĩra kandi-inĩ ya SHIF na hihi motungata mayo mũmonete atĩa kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru. Eh, niĩ njĩtagwo Ndicio wa Kahiga no niĩ nĩ kũigua njiguaga nĩ kũrĩ chaa no niĩ ndiũĩ nĩ ndũ ĩyo chaa nĩ ndũ. Ĩĩ no nyende mũndarĩrie chaa nĩ ndũ tondũ niĩ ndiũĩ nĩ ndũ. Mũtirĩ mũroka gũthomithio ona thirikari ĩgĩkaga mĩbango ya gũthamia andũ na nĩ ĩrĩkĩtie gũthamia andũ ndũĩ thaa ici ũngĩrĩhĩrwo thibitarĩ na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ndiũĩ ona ingĩrĩhĩrwo rĩu no njangĩirwo ngĩtwarwo thibitarĩ tondũ niĩ ona ndiũĩ ona ndirĩ ndamona magĩũka gũtwĩra nĩ ndũ ĩyo. Ĩĩ ĩyo ndiũĩ nĩ ndũ. Ũtari waku gwĩ thirikari nĩ atĩa ndeto ĩgiĩ gũthomithia andũ ndeto ĩgiĩ kandi ĩno njerũ? Nĩ ũrĩa ingĩũria thirikari nĩ yumĩre matũra-inĩ ĩkorwo ĩ ya gũthomithia andũ kũringana na ũrĩa kandi ĩyo ĩhana na gĩtũmi gĩa kandi ĩyo na mabataro ma kandi ĩyo nĩkĩ. Ĩĩ. Nĩ ngatho. Tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ mũikari ũngĩ tũigue nĩ ũhũthĩrĩte kandi ya SHIF na ũmĩonete atĩa? Ĩyo ona ndirĩ ndamenya nĩ ĩrĩkũ ĩyo ona ndirĩ ndamĩona ona no kũigua njiguaga SHA na ndirĩ ndamĩona na ndirĩ ndamĩigua. Mbere-inĩ nĩ ũrarĩhagĩra kandi ya NHIF? NHIF ndarĩhagĩra NHIF no ĩyo SHA ndimĩũĩ. Hihi nĩ nĩ ha thirikari ĩrĩ na ũtingiaru ndeto ĩgiĩ gũthomithia mũingĩ ndeto ĩgiĩ kũhũthĩra kandi ĩno? Nona rĩu ta haha ta haha tũrĩ macera maingĩ tũtiũĩ SHA nĩ kuga atĩa. Thirikari ĩtũme andũ matũbundithie twĩmenye nĩ atĩa tondũ ona thaa ici ingĩrwara ndingĩmenya ũrĩa hangĩthiĩ, ndingĩmenya ũrĩa hangĩthiĩ thaa ici. Reke tũkorwo tũkĩigua mũikari ũngĩ wa Naikuru tũigue nĩ ũĩ kandi ya SHIF na wanamĩhũthĩra hihi? Ha marĩtwa njĩtagwo Paul Chege gwitũ nĩ Karũnga ya Bahati na ndirĩ mũndũ mũkenu mũno ĩ niĩ nĩ ndĩmĩiguĩte tondũ tene nĩ ndagataga NHIF na he handũ hakinyire ngĩmĩtiga tondũ nderirwo atĩ tũ shift na niĩ ndiũĩ tũra shift atĩa ndirĩ nderwo no ũma na kĩhoto niĩ ona rĩtwa SHA ndarĩigua o rĩu nĩũĩ niĩ ona rĩa mbere rĩrĩa ndamĩiguire rĩ ndaiguĩte Asha na ngĩthoma nderĩtwo Asha nĩ ng'ombe rĩu niĩ ndiamenya nĩ ng'ombe tũrareherwo kana nĩ kĩ rĩu nĩguo ndacokire kũrĩrĩria wega ndĩrerwo atĩ nĩ kandi ĩrĩa ya NHIF nĩyo ĩretwo Asha rĩu ningĩ ndĩracoka ndĩraigua ningĩ ĩretwo SHIF rĩu niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ SHIF ningĩ tuoka gwĩ SHIF ningĩ tũroretio kwa headman rĩu niĩ ndirĩ ndanyita nyamũ ĩyo wega biũ ĩĩ Na hihi thaa ici ũngĩkorwo wĩna ũndũ wa hi na hi ũgũbatara ũtungata wa ũrigitani eh, wĩbangĩte atĩa kwĩrũgamĩrĩra na kandi ĩno kana ndũĩ ũhoro wayo biũ? Niĩ kwaria ma kuma rĩrĩa ndarĩkanirie na ũhoro wa NHIF rĩ, niĩ ĩno SHIF ndirĩ ndĩramĩandĩkithia, ndiũĩ ũrĩa ĩrandĩkithio, ndiũĩ ĩranjĩrio kũ. Koguo thaa ici rĩ, no twĩtirie mũcango tondũ ndikĩrĩ atĩ na kagĩna njigĩte ka ndwari. Rĩu nĩ ndĩteithie na andũ a gwitũ na arĩa tũ, nĩwona ta rĩu macũra maya twĩ namo gũkũ, aya ona mangĩgũcangĩra no makũheire 80 bob 30 bob. Koguo onokorwo wĩna mũrimũ wa 300,000 rĩ, no magerie makinyie 3,000. Icio ingĩ ndiũĩ kũrĩa ngũruta. Ĩĩ. Ũtari waku kũrĩ thirikari ndeto ĩgiĩ mathomo megiĩ kandi ĩno, ũrĩa andũ mangĩyandĩkithia nayo, ũrĩa andũ mangĩthiĩ na mbere na kũruta mbia gũtigĩrĩra nĩ maheo motungata nĩ ũrĩkũ? Niĩ hakwa ingĩenda rĩrĩ, thirikari rĩ, ona gũtuĩka ta rĩu ona rĩrĩ maroete public participation rĩ, magĩrĩire meke atĩ, nĩwona ũrĩa tũtaragwo census, nĩ moke mũciĩ kwa mũciĩ, okorwo nĩ tũhũraga kura rĩ, moke mũciĩ kwa mũciĩ ũrĩa mokaga census, magatũtarĩra mũndũ o mũciĩ mũciĩ. Tondũ ta rĩu mangĩkiuga nĩ tũthiĩ center fulani rĩ, he mũndũ wĩna gũkũ Kĩambogo, ndarĩ tigiti na gĩthomo kĩu marathomithĩria gũkũ taũni. Nĩwona mũndũ ũrĩa wa gĩcagi ndangĩmenya na niĩ ndiĩmatwarĩra ũhoro. Nĩ mathiĩ mũciĩ ũrĩa tũthiaga census ũrĩa tũtaragwo mũndũ agatarwo ũmwe ũmwe, ũgathiĩ mũciĩ kwa mũciĩ tondũ thirikari nĩ ĩkoragwo ĩtengete mbeca icio cia public participation. Nĩ moke matũbundithĩrie mĩciĩ. Ĩĩ ũguo nĩguo niĩ ingĩkiuga. Ĩĩ. Nĩ ngatho ũcio nĩ uge wa aikari a Naikuru makiuga matirĩ na mathomo kũigana megiĩ ũrĩa mangĩhũthĩra kana kwĩyandĩkithia kandi-inĩ ya SHIF na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũrutithio wĩra nĩ thirikari makiuga amwe makiuga ona motungata marĩa marathiĩ na mbere na kũheanwo matiũĩ harĩa mangĩanjĩrĩria na koguo nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV nĩamenya maũndũ ũrĩa megũgĩthiĩ na mbere gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mwaro nĩ waku mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.